Aya nĩ aikari a gĩcigo kĩa Nonkopir mwena wa Kitengela kauntĩ-inĩ ya Kajiado matarĩ na wa gwĩka, moko-inĩ mao manyitĩte maratathi ma gũkindĩria atĩ mũgũnda ũrĩa maragucanĩria na mwonjoria ũmwe nĩ wao. Gũtirĩ kwagĩa mũndũ ũrĩ woka akanjĩra gũkũ ti gwakwa. County council nĩyo yũkaga ĩgetia document tũkamanengera magathiĩ. Gũtirĩ guoka mũndũ ũngĩ, ndirĩ ndaigua kũndũ kwarĩ cira, ndirĩ ndaigua mũndũ ũngĩ ugaga gũkũ nĩ gwake. Ndĩraka, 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 ndĩrarĩkia. Hĩndĩ ĩrĩa mokire kũmomora rĩ, ona thitima ĩrarĩ thĩiniĩ, nĩ ũkuona magũthire ona ĩratũraga ĩ on, thitima ĩrĩ o on ona ũmũthĩ ũyũ. Na indo ciothe ciĩho, maratathi mothe meho ma kanjũ na kila kĩndũ. Rĩu tũrarigwo atĩrĩrĩ, mokire gũtharia nĩkĩ? Mũgũnda ũcio mendeirio nĩ kanjũ ya Kajiado na makoretwo makĩrĩhĩra igoti. No rĩu mũndũ ũmwe nĩ eyumĩrĩtie na kuga nyũmba ciao imomorwo, akiuga mũgũnda ũcio nĩ wake. Ndahũragĩrwo thimũ nĩ auctioneer ũcio areĩta auctioneer akĩnjĩra twĩ gũkũ gwaku etha andũ makũrutĩre indo ciaku ĩ, wakĩte mũgũnda wene. Ngĩmũria mũgũnda wene mwene nũ? Akĩrenga thimũ na ndanjĩrire maũndũ maingĩ. Rĩu ndaiguire atĩ karagita nĩ karamomora, ngĩcoka gũkinya gũkũ thaa thita ndakorire nĩ already nĩ mamomorire na meka atĩ na mathiĩ. Maya nĩmo matigari ma nyũmba ciao. Ti mũtino wahanĩkire, ĩndĩ nĩ kũmomorwo ciamomorirwo nĩ matinga marũgamĩrĩirwo nĩ borithi, arĩa moigaga marĩ na watho wa igoti. In fact ndekĩrire ngĩti ũmũthĩ kwarĩ Sunday, Monday gũkĩmomorwo. Wĩra wothe wa mĩaka ĩtano ũkĩũrĩra na ndagĩka thate. Tworia tondũ twakĩgeririe gũbuatĩrĩra tũkĩrwo nĩ court order ĩrarutĩtwo, nĩ kwarĩ mũgũnda nĩ warĩ na cira, tũgĩthiĩ tũkĩonio court order ĩyo, twarora marĩtwa maitũ matiarĩ ho. Aikari aya arĩa marĩ na kĩrĩro kĩingĩ matarĩirie atĩ mburoti icio nĩo magũrire. Kuuma rĩrĩa mamomoreirwo, makoretwo makĩhoya cikaro kuuma kũrĩ andũ angĩ, ũndũ ũrĩa ũmekĩrĩte ruo ngoro-inĩ kuona atĩ mararĩ na handũ mangĩta hao. Mũrata witũ ũmwe nĩwe watũteithirie agĩtwĩra atwethere handũ tũngĩikara, no handũ harĩa tũraikara nĩ handũ hena rũkũngũ, nĩ handũ mwana araikara kwĩna heho. Ihoya rĩao nĩ kĩhoto gĩthingatwo. Thirikari nĩ ĩgerie tu gũtũteithĩrĩria na andũ a kanjũ nao moke nĩgetha maamũre na macoke morie atĩrĩrĩ, mũndũ ũmwe rĩ na andũ arĩa aingĩ rĩ, nĩ arĩkũ magĩrĩire gũikara mburoti-inĩ ici? Igeria ritũ rĩa kwaranĩria na obithaa a mĩgũnda kauntĩ-inĩ ya Kajiado o hamwe na ũrĩa ũroiga mũgũnda nĩ wake nĩ rĩringĩte ihiga. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Wangeci wa Kagure.